Kiharo-ini gia Kenyatta kaunti-ini ya Machakos, ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ihũrire kambi na mũrurumo igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha makĩria ma kura 600,000 kaunti-inĩ ĩno. Gũkũ Odinga akiuga gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 6 kĩrĩa gĩtaragĩria mĩtugo ya atongoria arĩa maretha wabici cia mũingĩ nĩ kĩbatiĩ kũrutithio wĩra, na muteithia wa DP Ruto Rigathia Gachagua abatiĩ gũikio nja wa kihitahitano amu igoti nĩ rĩraiyũkire ciringi mirioni magana meeri iria araremirwo gũtarĩria kũrĩa ciaumire warĩ kũringana na igoti. Hii inaonyesha kwamba sasa Ruto hana running mate. Maana yake under section 6 ya katiba huwezi kusimama kama rais au naibu rais kama wewe uko na hatia chini ya section 2 ya katiba yetu. Mimi nikaenda debate na running mate wa upande ule mwingine. Akaulizwa maswali ya kupora pesa za kaunti 3. Kaunti ya Nyeri, kaunti ya Bungoma na ya Kwale. Akakanusha, akaenda hivi jana. Koti ikampata na hiyo hatia na ikasema mamilioni ilikuwa kwa account iende na serikali. Odinga arauga angĩkorwo Ruto ena ũma wa kũgitĩra gatiba atuĩke mũhiano wa kũria mũnini wake Eyeherie nginyagia cira wake ũtuo. Kwamba bwana Ruto hana running mate. He has no running mate. Because his running mate has been found guilty of one of the most serious economic crimes of the country. Sasa anasema ndakata rufaa. Na kabla ya kukata rufaa, he is guilty as charged. Sivyo? Kwa hivyo sijejewe. Ihinda-inĩ o rĩu ateti arĩa mauma hamwe na Raila nĩ marutĩire mũkana mũhiũ mũnini wa President William Ruto ũrĩa maugĩte nĩ arandĩka mbica njũru ya kwagĩra President Kenyatta gĩtĩo. Ruto, huwezi kupata Uhuru Kenyatta kwa ballot. Yule mtu utapata kwa ballot ni Raila Amolo Odinga. Na nataka nikwambie leo tukiwa hapa Machakos, baba atakufinya kukufinya. Na hiyo mambo ameongea huko ya kushtua jamii ya Gema, we want NCIC to look at it. Tunajua chini ya serikali ya baba kila mtu ataishi kwa usalama. Na akaingia State House bila Raila na Karua ningĩ nĩ matĩteire wĩyathi wa ndini makiuga mĩario ya Raila gũtirĩ ndini ĩkĩrĩte ĩrĩa ĩngĩrataũrwo ũrĩa gũtarĩ nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩmathĩra ngumo. Na kuwa Mkristo sio kujitaja wewe ni Mkristo. Tabia yako ndio itasema wewe ni nani. And I know my brother is a believer. But I want him today to set this record straight once and for all. An Anglican as Raila Odinga. But your Christianity is more in your deeds, in what you do, not what you say. You can profess to be a Christian, but you're very evil in your own conduct. Gũkĩrĩ ũguo Odinga nĩ orĩtie ahũranĩria a ũgavana wa Vinya Ndeti na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya aruti wĩra thingira-inĩ wa Iregi Nzioka Waita methe kura mategũkanĩrĩra akiuga mũingĩ nĩguo wĩna itua rĩa mũthia thutha wa arũmĩrĩri ao kũng'ethanĩra mũcemanio-inĩ ũyũ. We cannot appear to be partisan, that I'm supporting so and so. Like here today, this is a Vinya function. She's being blessed today. But there is also Waita, which is also a candidate. And you don't want to condemn Waita, because ultimately the people of Machakos are the ones who are going to decide. Ngiribotera Kameme TV de kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.